Thiina munene uria ukuuriire njamba njithi maitho ni wagi wa mawiira na macungirira makarika waganu-ini o itemi-ini ria kwiyonera uboco. No kuringana na Peter Kamau, njamba njithi ici ingigia na waramu wa mwiciririe no irike thiini wa honge itiganite cia kiwonjoria kuria mieke ino ikiriire. Mieke mingi muno thiini wa wonjoria na wonjoria ni wina ikiro nyingi muno. Kwina aria magwa mwena wa hotel industry na undu uria ingenda kwariria muno mwena hotel industry tene andu matiathiaga na nja twitikitie andu guceragwo ni athungu na andu a nanja no ntuna ngina kwina roko tourist aingi muno marako makeigithia Kenya. Oho Kamau akauga kiambiriria gia biacara ici gitikoragwo gigibatarania mbeca nyingi kuona ati ona kiria kinini mundu enakio ni kiiganu bata no kuramata biacara uria kwagiriire. Mundu ena kamwege ka kuigithia na ciringi yake no ikorwo ina opportunity nene muno. Kiria kindu kia bata muno angenda gwika ni ati akorwo very keen akeigithia na kiria kinini winakio nikio girabatarania. Kukiu kingi utari nakio abotigane nakio. Tumira kiria winakio, tumira resources iria winacio niguo kinyere kiu utari nakio. Ari uguo Kamau akagucia na gwake kuga ati thiini wa thuguri ya tiri kuri na mieke ya kiwonjoria makiria Malindi na Sagana kuria kambuni yake inyiteire thinga. Tuna open day nene muno kuria mwena wa Malindi mweri 13 Saturday ni roka na open day no ri tugathi kuonia andu broti iria magurire na kure maigithirie na ni mikawa iri kwira kwo na niki Dhahabu Land Limited irenda gwika atia crown ko. Kamau ni mwambiriria na mwene wa kambuni ya Dhahabu Land Limited akionania na mamieke ya kiwonjoria eho. Handu-ini ha Kameme TV mohoro gitau njitagwo Wanjiru Wagatia.